Kuringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Gĩcũgũ Robert Gĩcimũ, marĩ ta kamĩtĩ ĩrĩa yaheirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũthuthuria na gũthikĩrĩria mateta ma arĩmi a macani nĩ mokire na mawatho marĩa megũteithĩrĩria harĩ gũthinga mĩanya ya kũrĩa mbeca cia arĩmi a macani cikoretwo cikĩũrĩra. Ũngĩrathura kwa director no ũtũre ku nginya ũgakuĩra ku kana ũgakũrĩra ku umĩre mbwe kuo, na kwĩna andũ mangĩ mena ũhoti wa gũtungata. Koguo tũruga director tondũ nĩ ũhoro wa management ya factories akorwe na tamu igiri anina ungiabewe kamweke na macoke manyibanyibwe kuma mugwanja matigwe kindu athatu kana tano aria mangihota gukorwa makimanage na manyinya hanyihia cost ya arimi ya macani. Mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina nĩatũgĩrĩtie ndereti ĩno akiuga nĩ ya kũguna mũrĩmi mũnini wa macani ũrĩa kwa ihinda iraya akoretwo atarĩ na uge kuona atĩ kĩgĩna gĩothe gĩkoretwo kĩrĩ moko-inĩ ma rũhonge rwa KTDA. Biru njega mũno na nĩ wega tũmenyite mbaru tondũ kũringana na biru ĩyo andũ arĩa maratũthumbũraga arĩa metagwo auctioneers arĩa metagwo direct buyers biru ĩyo ũraugire cai ũngĩrega kwendio thĩinĩ wa auction ndũgũcoka gũtwarwo gwĩ direct buyers, cai ũcio ũrĩcokagio thito ũgeterera auction ĩno ĩngĩ kinya ũrĩkie kũgũrwo. Ũguo ũrĩa tũrahenagio atĩ direct buyers mena thogora mwega na in fact nĩo maratũhenia kaũndũ kau nĩ karore. Ũguo tuge atĩrĩrĩ andũ arĩa mararĩ macai kuma ihinda rĩrĩ nĩ ũkũgĩa mbeca. Gatagatĩ ka mendekithia marĩa marĩ ndereti-inĩ ĩno nĩ mũrĩmi gũkorwo na wĩyathi wa gũthura arũgamĩrĩri itinga gũtekũmakania na mũigana wa macani make. Turauga mũrĩmi wa majani nĩ akorwo ena kamweke ga gwĩthurĩra director ũrĩa arenda through one man one vote. Gũtigakorwo atĩ director ũrĩa wĩna kana mũrĩmi ũrĩa wĩna macani maingĩ nĩ egũkorwo atĩ ena kura kana right nene ya gũthura director gũkĩra ũrĩa wĩna macani manini. Ona angĩkorwo nĩ gũkorwo na threshold kana kiwango kiria director agirwo ni agĩkorwo agĩkinya nĩgetha thurwe director, no nake ũrĩa arathuranwa ndagekĩrĩrwo conditions. Peter Mugo na Teresia Wangeci nĩ arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Kiambu makiuga atĩ thogora wa ndora thũgũrĩ-inĩ ya macani ndĩkoretwo ĩgĩcenjia kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Gũkũ nĩ twatuĩkire athĩni twĩthĩnagia tondũ tũkĩrĩ twaga mbia tũthiaga bengi ona twaruta wĩra wothe no zero. Minister Munya macani maitũ mendio mathi thoko igĩrĩ tũigua atĩ macani magũragwo thutha 14 days. Ningiuga macani mathi thoko igĩrĩ tũkaneo mbia citũ onokorwo nĩ ciringi 50 he kilo tũkaneo mũndũ agathi kwĩbanga na mbia ciake. Nĩ matuĩkĩte ta thĩna mũtheri tondũ rĩu rĩ mbeca iria tũraheirwo rĩ gũtirĩ mbia na payslip cirokire 00 na rĩu thĩna witũ rĩ nĩ tũtuĩte macani na twatua macani gũtirĩ mbia. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ tũkũrora nakũ. Rĩu ndereti ĩno ĩrĩ mbere ya mbunge ya Senate na wona yahĩtũkio ĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri na ũguo ũtuĩke watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.